Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kenda kĩa mamĩnĩsta ma ũrĩmi mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa COMESA, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩacokereirie ndereti ya ndawa thumu iria nĩ ũgwati harĩ ũrĩmi na harĩ arĩmi. Why are our farmers still vulnerable to fake seeds, toxic chemicals, and closed markets in spite of the efforts that we continue to make, but particularly at the Secretariat? We must ask ourselves, why are we not aggressively sharing policies, tools, and technologies that are working? And we have just adopted very many decisions along those lines. Kagwe agacakaya ndawa ici gũkorwo ikĩhungũrio mabũrũri-inĩ ma COMESA hatarĩ ũigĩrĩrĩki, rĩu akiuga mbara ya kũhukia ndawa ici ndĩrĩ ĩragĩa na umithio. Kenya has made tangible progress through fertilizer subsidy programs, irrigation development, and digitization of farmer registers via the Kenya Integrated Agricultural Management Information System. We propose that COMESA develops protocols to facilitate the cross-border adoption and sharing of such innovations, including ZIAMIS, which we in Kenya actually borrowed from to create KEAMIS, and other regional digital tools to improve agricultural planning and resilience across the member states. Kagwe agatarĩria atĩ ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩra mĩkana harĩ ndawa ici, gũkorwo gwacio mabũrũri-inĩ tũrigainie gũtigĩte onjoria o makĩrimũtha na thoko ĩno, makĩria kuona arĩmi matirĩ na ũmenyo wa ndawa ici. Kenya emphasizes the need to limit the use of banned pesticides within the region. In the current situation, where products banned in one member states are still used in another, that undermines the collective SPS effort and food safety. For example, Kenya banned some 77 products that are banned in Europe and elsewhere, and we believe that products banned in one country should be banned in all COMESA countries. We call for urgent harmonization of chemical safety standards and enforcement of shared prohibitions across the bloc. Ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri mothe ma COMESA ũkahũrĩrwo ndebe ta ũndũ ũrĩa wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ, rĩu Kenya ĩkĩhoya mabũrũri mangĩ kũgĩa na rĩciria rĩa kũnina ndawa ici. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Kenya no yendekithĩtie ũnyitanĩri wa mabũrũri maya harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu na njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ nĩguo kũgacĩrithia magetha mĩgũnda-inĩ. Harũni na Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.